Waithaka wa Jeni mugithi wake wa Homecoming urari mwena wa Githunguri na mashambiki ake maramukenerera muno na aracanjamũra andu na rwĩmbo rũrĩa rũthiaga ũũ. Ũguo arauga nĩ hũraga thimũ gwaku, namba cia mũkaguo ndirĩ ndaciũria rĩngĩ. Korwo nĩ ndoĩ wĩ mũthuri tũngĩtheka nawe, ndingĩagũikirie iburi kanua ndeto ihore. No niĩ mũgũteteri na no niĩ mũthũkia gwaku. Hĩndĩ ĩrĩa mũhĩtanĩtie na mũkaguo, ngamũiguithania. Wĩtuaga mũrata twĩ gũkũ nja, no gwoka nĩ mũciĩ waku, nĩ ũnguaga wana. Na rĩu kwĩ mashambiki magĩũkĩte gũkũ comment section, ta Robax nĩacangire akauga King of Mugithi, Homecoming, na Kenny Murozi nĩaugĩte was really fine, nice Mugithi. Nake Osam Kamau nĩacangire akauga fire, SNL was so fire, napenda hivi.